No reke njuge ũũ, atĩ nĩma nĩ thĩnĩire kanitha-inĩ ũcio wa Ting'ang'a, nĩ thĩnĩire kũu. Na my sisters, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Martin amelipwa, tiganai nake, nĩ mũtume, nĩ mũhunjia wa Zimmerman. Mũndũ gwĩtwo Jacqueline no andĩke haha auge nĩma nĩ thĩinĩire kanitha ũcio, na niĩ ndikĩrĩte sister yakwa, in fact ona tũtirekwaranĩria nake. Rĩa mũico niĩ ona nĩ ndamũtũmire please call me last week ngĩmwĩtia kĩbaũ kĩa keki kana mandathi. No andĩke auge atĩrĩrĩ haha, nĩma nĩ thĩinĩire kanitha-inĩ ũcio wa priesthood ya Ting'ang'a. Na kĩrĩa gĩtũmĩte njuge nĩ thĩinĩire kũndũ kũu, tondũ ona mũtungatĩri na guoya mũno akauga nĩ ndarĩithagia ngũkũ, na ndarĩ na in fact waigua nĩ ndĩrarĩithia ngũkũ, citiarĩ ngũkũ 10, itiarĩ ngũkũ 5, it was a farm, it was a farm. Warĩ mũgũnda ndandira na ngũkũ cia broiler, ngũkũ cia kienyeji na ngũkũ, yani all types of chicken. Niĩ mwene nĩ ndarĩithagia na ndakĩte kĩaga kĩa ngoroba, tũnyitane ciana cia Ngai. But the moment mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Paul haha woka waitĩra maguta, tũnyitane andawicio na korwo korwo mami mane akoragwo na thimũ teno, no nyende ingĩre haha tondũ no akĩheane ũhoro. The moment wokire gũita maguta, niĩ mwene nĩ ndakũheire ngũkũ na gĩkwĩra rĩu baba rĩ, ngũkũ ĩno kĩothiĩ ũkanyue thubu, na ndakũheire ngoro again. No my sisters no mandĩke haha atĩ almost ngũkũ icio ciothe iria ciarĩ kuo, almost ngũkũ 200 ma kĩndũ kana 300 ma kĩndũ, ũmũthĩ ũkũngĩrĩ ngũkũ ona ĩmwe kũu. Ũrathiĩ ũgakora, wathiĩ ũgakora ngũkũ 100, ngũkũ 50 gũtirĩ. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, niĩ Patrick ngĩgũcokeria kĩũria, niĩ nĩma nĩ thĩnĩire tondũ ndarĩ mũrĩithi na nĩ ndarĩithagia ngũkũ kũu, na ngũkũ ciakuire ciothe, na ciakuire after mũtungatĩri gũka aita maguta, na oka aita maguta hau noho ndekora kĩara-inĩ. Tũnyitane nĩ wega, nĩ ndakwĩra gastory kau gothe, but niĩ ndauga atĩrĩrĩ, nĩma nĩ thĩnĩire kanitha-inĩ ũcio, nĩma, tondũ ngũkũ iria ciothe ndarĩithagia rĩ, ũmũthĩ ũngĩthiĩ gũtirĩ ngũkũ. Ngwĩciria ndacokia kĩũria gĩaku, mũtume. Okay sir, thank you. Andũ a Ngai, nĩgetha na ngĩkome rĩ, thikũ irorete na ngwenda gũkoma tondũ nĩ ndĩragĩthiĩ ũtungata ũngĩ rũcinĩ. Ngwenda njarie tũrĩkie ũndũ ũyũ tũkome tondũ tikĩrĩ wĩra in this matter. Anyway, we are here to look for peace. One, ngwĩciria ngĩthiĩ kwa Joseph ndiamũkacĩte kũringana nake, koguo ndamũkacire rĩta kũringana nake thutha wa gũthiĩ kwao. Koguo nĩ kuga ũhoro wa thama kasi-inĩ rĩu ya kũmũtwara Gĩthũrai, wacoka ndamũkacire na maguta ndĩ mũciĩ. Well and good. Brethren, njĩtĩkĩrie njĩke ũũ ta mũthĩnjĩri wendete thayũ. Joseph, ngũkwĩhoya na Jack, tondũ haha nĩ ara confirm atĩ ndaita maguta kwanyu nĩ kwagĩire na poverty na nĩ ũthenĩire gwitũ Ting'ang'a, na ndikĩũĩ ũtonga waku na thĩna waku. Mũndũ nĩwe ũmenyaga ũtonga na thĩna, koguo nĩwe wĩ ũngĩkorwo ũkĩte wĩna ũtonga na wathĩnire wĩ kagunya. Allow me, brother, na twarĩkia andũ aya wĩtĩkĩre cuci twehereini ũndũ ũyũ nginya hau tũrĩ na mbere ya Ngai. Nĩ ndakua mehia macio mothe ma Joseph, ndanyiha ta mwana, ndatua Joseph mũnene wakwa. Nĩ ndahoya Joseph kũrĩa kanjũ ĩrũgamĩte hau gĩcicio-inĩ kĩu ĩkũhĩtĩirie. I stand for God. Nĩ ndakũherera, ndakwĩra ũndekere, ũrekere kĩgongona, ũndekere. That's one. Number two, according to you waiga nĩ ngurumĩte. I want to stand here, ndikwenda mũcemanio handũ hangĩ nawe, ona ngwenda ũrathimwo ũthiĩ wone wega, nguonaga wĩ cicio-inĩ ũkĩhunjia mĩtambo-inĩ na ũkĩhunjia TV-inĩ na ũkĩhunjia kũndũ kũingĩ. Ngwenda mbere ya andũ 117, na nĩ njũĩ kwĩ marathikĩrĩria ingĩ mũno makĩria, ndoya thĩna waku wothe ndakwehereria na kanjũ ĩ hau, tondũ nĩ kanjũ ĩ hau, nĩ kanjũ ĩ platform-inĩ ĩyo. Nĩ ndakwehereria mangũ maku mothe. Ũmũthĩ ndatuĩka kagondu we nĩgetha ũrũgame. Kanjũ ĩno tondũ nĩ ĩmeragia mĩrimũ, ĩkameria mathĩna, ĩkameria ruo, tondũ we no woneke ĩkũrumĩte, kwĩ andũ ĩrathimĩte. Before God who ordained me, mbere ya Ngai ũrĩa wanduire mũthĩnjĩri, ndagũtuĩkĩire baba nĩgetha ũkona kũndũ kũnene. Ndakwambĩrĩirie ngĩkuonera kũraihu ta baba e mũtĩ igũrũ rĩa onaga kũraihu gũkĩra kahĩĩ ke aikarĩte e gĩtĩ-inĩ, ũrĩa onaga kũraihu gũkĩra kahĩĩ ke mũtĩ igũrũ. Na tondũ wĩ mũtĩ-inĩ nĩ ũrona kũraihu, na niĩ ndĩ haha njikarĩte thĩ gatĩ-inĩ ndirona kĩndũ. Joseph, Pastor Joseph Mũrĩu wa Mwangi, nyonera kũraihu. No itanakinya kuona kũraya rĩ, nĩ ndakũherera, ndakwĩra sorry, nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu ũndekere ngoro-inĩ yaku, wethe handũ ũndekere. Njererie Mwathani ũrĩa waheire rũrĩmĩ rwa kũruma na kũrathima, na ndirĩ ndaruma, na nĩoĩ Ngai nĩoĩ atĩ gatagatĩ-inĩ gakwa ndirĩ ndaruma, no nĩ ngwĩtĩkĩria Ngai ũrĩa wanduire. Tondũ nĩ ũnjambĩtie mũno mũno makĩria. Niĩ ndarehire thĩna kwanyu na ndaũgĩra, nĩ ndaũkua. Niĩ ndagũkacire kũringana nawe. I bless you. No nĩ ngũhoya Ngai ũrĩa ũtũmbĩte agatũtũria ndeto icio itikanakinye kanua-inĩ gaku hĩndĩ ĩngĩ cia kũngweta. Angĩkorwo nĩ gũtharia nyamũ cia Facebook no ũtharie. Kũngĩoneka ndũnaigania ũndũ-inĩ ũcio, ndũgatharie. Atheru a Ngai ngũmũhoya na gĩtĩo kĩnene tũtika discuss ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Thĩinĩ wakwa nĩ ndabunga bairũ ĩyo gũkũ thĩ na kwa Ngai. Joseph ndĩthire nawe, Jacqueline ndĩthire nawe, baba guo mwaki ndĩthire nake, mamu wanyu nĩ mũrata wakwa ndĩthire nake, ona Mary ũcio ũhete ndũinĩ wa njana wamũhe atuĩke mũtumia wakwa. Ngai ũrĩa ũheanaga athuri arohe Mary mũthuri wake, tondũ niĩ ndĩna mũtumia wakwa wĩtagwo Jane. Thĩinĩ wakwa kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo waterire harĩ niĩ moko-inĩ makwa ta mũthĩnjĩri, ndetĩkĩria moko makwa makũnjũke ũcokerio nĩ Ngai. Kũrĩa wanaruta igongona ti ng'ang'a rĩgĩgũtuĩkĩra thĩna, ndarũgama o ta ũrĩa ndungata ya ĩrũgamaga kũrathima, ndori igũrũ rĩhingũke rita rĩngĩ ũrĩa rĩanahingũka wĩkuo, rĩtĩkĩre gũkũitĩkĩria kĩrathimo, rĩkwehererie kĩrumi. Kũrĩa ndanagwĩkĩra wega ũgĩtuĩka thĩna harĩ we, nĩ ndetĩkĩra. Kũrĩa wanona ka ndakũhenirie, nĩ ndetĩkĩra ndakũhenirie. Kũrĩa ndagomete na airĩtu, nĩ ndetĩkĩra nĩ ngomete nao nĩ makwĩrĩte makwĩrĩte ma. Kũrĩa ndunyanĩte mũgũnda wa gwaka, nĩ ndetĩkĩra njikaraga nyũmba ya kũngĩrambu. Kũrĩa ndunyanĩte mbia kwĩ mwarimũ wĩtagwo Mary, nĩ ndetĩkĩra nĩguo njĩkĩte. Ndatiga ũhoro ũcio moko-inĩ ma Mwathani Jesu ũrĩa wanjĩtire, na niĩ ndakũrathima na ngoro ĩmwe. Ndiĩ thirĩ nawe, ũngĩgathiĩ ũthereme na ũtonge wende gũkandirikana, no ũkanyona ndĩ mũhuro wa riũa. Ũngĩgakora nĩndakũrire mũno, na ũgakora harĩa ndakũrĩra ndahurũkĩire, ndũkanetigĩre gũka harĩa ngakorwo nginyĩte, ona mathiko-inĩ marĩa ngakorwo hurũkĩte, ũgoka oho uge ũyũ arĩ baba, na ndigakũruma. Tondũ ndirumaga ndĩ kanua ka ũgĩ ga kĩrathimo, ndakwarĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na angĩkorwo gũikara cũkwa-inĩ nĩ ngũtũmĩte ũthiĩ kuo, Ngai arondwara kuo okorwo nĩ ngũtwarĩte, agũcokie kanitha-inĩ niĩ thiĩ gĩthaka-inĩ. Okorwo ndagũtwarire gĩthaka, arondwara niĩ, acenjanie niĩ nawe. Ta ũrĩa acenjanirie Hamani na Moridekai, arocenjania mũtũrĩre wakwa na waku. Akũne wakwa wa gũtungata tũgundungataga na karisma, anengere wa kĩara, na nĩ ngũwamũkĩra. Angĩkorwo nĩ ndaũrathire ũtuĩke wa kĩara, nĩ ndaũcokia harĩ niĩ ũtuĩke wakwa kĩũmbe. Angĩkorwo ndiaũrathire, mũndũ wa Ngai, okorwo ndiawaririe, okorwo ndiaũrathire, ciugo cia kanua gaku gatuĩke njera yaku. No ndakũnengera thayũ, ndakũnengera kĩrathimo, ndakũnengera Ngai. Cira ũcio ndũkanakĩre hau, na ndũkanawarie hĩndĩ ĩngĩ. Ndikanaigua cira ũcio ũkĩaria, ũngĩgekĩra post yakwa handũ, ta Maka Jose ndigagũtwara nginya borithi, ndigagũtwara nginya he mũthikabu, ndigakwarĩria. Waruta nĩ sawa nĩ ũkũrathimwo, waga kũruta no wĩ mũrathime, no nĩ ngũkwenda gũkwĩra ũũ, ũhoro ũcio ndagũtiga ũmũthĩ, na ndikawaria nginya ngaima thĩ ya Ngai. Nginya ngaikĩrio tĩri ndahurũka, ndikanawaria, Ngai arondeithia ndikanawarie. Ũhoro waku kanua-inĩ gakwa, o ũrĩa mũndũ atuaga matathĩ na ndamarĩe, ndagũtua thĩ ndikanawaria. But I bless you. Cira ũcio ndatiga kwa Ngai, wenda gũcira Facebook na TikTok ũgĩcambanagia, tuĩka blogger wakwa, ũnyendie biũ, ũnjambie oro wega. But I tell you my brother, my son, I bless you. Sorry mũno nĩ gũka kwanyu kũrehe thĩna, ndoĩ ndarehe kĩrathimo. Sorry nĩ kũrehe crusade ngĩita cuba ng'ima ya maguta tĩri-inĩ wa kwanyu kambĩ. Ndioĩ ndaitaga njoke nduĩke njangiri ya gũkomaga na airĩtu a itũra rĩu. Ndioĩ nga ndamaitaga ngagũtiga na thĩna mũndũ wa Ngai. Kamaka ndioĩ ndakũheaga cati ngũrage nayo. Kamaka ndioĩ ngagũtuĩkĩra baba ngũtuĩkĩre gĩkuũ. Mwana wakwa, o ta ũrĩa ndagũciarĩte kĩgongona-inĩ, ndagũciara rĩngĩ ũmũthĩ. Thiĩ ũkone wega, thiĩ ũkone kĩrathimo, thiĩ ũthereme, na ũthiĩ wone ũrĩa Ngai oigire. Kĩrĩa wendaga kuona kwa Ngai, tonga kũngĩra, therema kũngĩra, gacĩra kũngĩra. And that is what I tell you from my heart. Na ngoro yakwa ndĩna ũru nawe. Ũhoro ũcio wothe tondũ ndaigua harĩa wakinya ndũngĩthira, wĩna ũndũ ũngĩ waku wĩnaguo. Rĩu ndagũtigĩra Mwathani mũcire na hau, mwarie ũrĩa mũngĩaria. Kuoneka kĩhoto gĩakwa nĩ njĩhĩtie, Ngai aherithie na ambĩrĩrie ndagĩka ĩno gwĩ thaa kenda ithaa rĩa mũraika ndagĩka 25. Angĩkorwo nĩ njĩhĩtie ngakũruma, Mwathani aronirumĩra haha ndĩ. Angĩkorwo nĩ ngũthinĩkanĩtie, ndakũne maica makwa mega, ndoya maku ma ruo na ngũnia. Ndĩrekora kĩara gũgĩkĩa, ndĩrekora ngĩrogota maratathi, nawe ũrekora microphone-inĩ, na kanitha mũnene gũkĩra wa Ting'ang'a. Ũguo nĩguo ndakũhoera kĩrathimo. Ũthereme na wone wega. Ndakũũria mũndũ wa Ngai, ndatuĩka o mũndũ wa kawaida harĩ we. Ndirĩ baba wanyu, tondũ nĩwaiga noimire kũrĩ niĩ, ũgetha mũthĩnjĩri wĩna hinya kũngĩra, akũrathime. Thiĩ ũmwethe nĩndakuohora. Ngoro-inĩ yakwa na meciria makwa na ũthamaki-inĩ na ũtungata-inĩ wakwa nĩndakuohora mũndũ wa Ngai. Kwa ndĩrakuohete ndakuohora. No nĩngũtiga ndarĩrĩria Mary, mũirĩtu wendete Ngai, njuge Mary harĩa hothe arĩ, angĩkorwo kwanohana na cũtaĩ na ciugo cia ruo, ndohora Mary. Ndaiga Mary tondũ ndirĩ ndagĩa ngwatanĩro rĩrĩ nake, ndirĩ ndamũringa itherũ, Mary arathimwo na one kĩhiko, na angĩkona No tũkamenya thĩ ng'ima nĩekĩra ũhiki. Ngai angĩkanjokeria mĩrĩ moko-inĩ makwa mwana wakwa tondũ no wakũrehete. Mĩrĩ ũtokĩte haniĩ, Mĩrĩ arĩ mwana mwĩhokeku. Okorwo nĩ watuĩkire mbara, we no wone kana watuĩka mbara. Ndacokia mĩrĩ harĩ niĩ. We tondũ nĩ weyohora, nĩ ndakũrekereria mwana witũ. Thiĩ ũthereme, thiĩ wone wega. Ume kĩara-inĩ o narua o na ũtukũ ta ũmũthĩ. Ciugo ciothe warĩtie cia ma igũtuĩkĩre kĩrathimo na igũtuĩkĩre wega. Kĩrĩa gĩothe ũhenanĩtie, Ngai akĩigĩrĩre kĩmwe gwa kĩmwe akĩaragia ma yakĩo. Ndakũrathima ndirĩ na ũru nawe. Na ũthiĩ na wega wa Kristo, na ũthiĩ na ũndũ wa Ngai wothe agũteithie. Thiĩ mũrĩ arathime na Jacqueline. Tondũ mwanjĩra ndĩ mathĩna kwanyu ndarehire na maguta ma thĩna, ndamũtigĩra o, o, o kĩrathimo gĩa ũtonga. Mũthiĩ mũciĩ ũcio wa ngũkũ ciathirire. Na ingĩkorwo no ũhote gũtarĩrwo ngarama ya ngũkũ icio, ndikwenda gũcangithia TikTok. No thiĩ kũndũ ona njoe rũri kana nyendie kĩndũ kĩmwe gĩakwa, ngũnengere kiugũ kĩa ngũkũ kĩihũrĩte. Na tondũ ndiarĩ mwarĩ mũkombori ũgĩũka harĩ niĩ, warĩ o mũndũ warĩ kwanyu, ndingĩkwamba ngĩndĩra maica kuma gĩcagi gũtware Nairobi nĩgetha ũnjĩre ndĩ baba mwega. Ndirĩ ciringi ndĩna thirĩ nawe, ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo gĩaku. Kĩrĩa nyuma nakĩo gĩaku wanegenaga ndikũhete gĩtagwo kĩrathimo na nĩ ndakũnengera. Na ndakũnengera gĩkĩrĩrĩkĩte gĩitĩkĩrĩire. Thiĩ na njĩra ciaku ciothe, ũthiĩ wone mũtumia, mũciare ciana, mũthereme na mũgacĩre, mũtikanona gĩkuũ kana ũũru o na ũmwe. Ingĩkauma thĩ ĩno-rĩ, ũkambate na hau rũgongo ũke mathiko makwa, wĩ woka ma baba. God bless you na Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Na ndikwenda ona mũndũ arumana mũtikamũrie, inyuĩ mũthiĩ na wega wa Kristo. Na tondũ nĩ nyendete baba wanyu na mamu wanyu, nĩ ngũmacaria niĩ mwene. Ndetĩkĩrĩka ndaingatwo hau ngĩti-inĩ nĩ ngathiĩ. Ndetĩkĩrĩka nĩ ngaingĩra ndĩmere atĩ niĩ Joseph ndarĩ moko-inĩ makwa hĩndĩ ĩngĩ. E moko-inĩ ma Gĩthũrai, moko-inĩ ma thĩ. Thĩ nĩ ya Ngai, theremera kuo. Thĩ nĩ ya baba, gacĩrĩra kuo. Thĩ nĩ ya Ngai. Nĩwe wa mbere kuona ũkĩnjirithia ũtungata wakwa mĩaka 16. No nĩ ndakũrathima mũndũ wa Ngai. Thiĩ ũkone thayũ. Na arĩa mwarĩtie nao makaigua ũhoro waku thĩinĩ waku kaĩ ũngĩoya ũhoro wao ũke ũmarĩrĩrie ndĩ na mbia ciao. Ndĩ na mbia cia Janet Gĩtaũ ngiri 26 na ndanengerete ngũnengere. Anengete ndĩmũcĩbĩre tondũ wa project ciake. Mũndũ wa Ngai, ũhoro ũcio wothe nĩ njũĩ, ndĩ thirĩ wa mũirĩtu ũcio. Ndeto iria ciothe warĩtie rĩ, njĩkei nduĩke karimũ, nĩ ciama mũndũ wa Ngai. Nĩ ciama ciothe. They are all true. They are all true. No Ngai nĩwe ũĩ ũma wa ngoro, wa maheni ma ngoro yakwa. Thayũ wa Kristo ũroikara na inyuĩ andũ a Ngai. Nĩndĩmwendete inyuothe mume haha Susie Sam, nĩ ũndũ wa platform yaku. Ngũkũhoera ũndũ ũmwe Ngai akũrathime, no ndũketĩkĩre hĩndĩ ĩngĩ ũkareherwo mũndũ ũkuĩte mangũ make ndagacabue mũtũrĩre waku. Susie Sam, wĩ mũrathime. Joseph ndũkanjokerie. Ndaigua nĩ ũkwaria. Nĩ kĩũria ndĩrenda ũcokie tondũ ndaigua ũkiuga ndĩna mangũ makwa uge nĩ mangũ marĩkũ. Ndaigua nĩ Tondũ wa mbere ũkwaria. mũtungatĩri Paulo nĩ wamenya thĩna wothe nĩwe ũndeheire. You know very well. Thĩna ũyũ wothe nĩwe ũndeheire. So niĩ ndũngĩũka kũni bless atĩ ũnjĩre atĩ nĩ kũni bless ona ni bless. Yet I know ndanahunjio nani ndĩ mĩaka mũgwanja ngoretwo nĩ ndĩrekĩra kara weo rĩ. Ti atĩ ndĩ mũndũ mũkĩgu mũndũ gwĩtwo Paulo. Rĩu ndũngĩũka kwambi kuga atĩ nĩ kũnjohera ũranjohera yet nĩ makara ũranjigĩrĩra. Ah ah. Hapana. Sasa hapana. Sasa hapana. Niĩ kĩu kĩrathimo arakiuga nĩ mangũ macio arera Suzy Sam ndokire namo platform-inĩ ĩno rĩ, mangũ macio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri ũnjĩkĩrĩte tondũ korwo ndanjĩrire ndagũikia kĩara-inĩ ũgĩcoka ũkĩndathime na marũrũ atĩa, ũgĩcoka ũndathime na nĩkĩo ndĩrerĩte mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua, ndĩramwĩra Kĩnyua ĩ nĩ sawa nĩguo mwacira ĩ niĩ ndirĩ na thĩna tondũ ndĩrarĩ sawa nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩraugaga. I knew what I was saying. Rĩu ndũgĩũka live-inĩ atĩ rĩu nĩ kũu nĩ kũndathima na bitterness na Paũlũ nĩ ngũĩ, I know you, nĩ ngũĩ Paũlũ, nĩ ngũĩ, I know you. So niĩ ndũkanathime na marakara, ndũkandathime na bitterness tondũ korwo tuwe korwo ndwanjĩrie atĩ ndagũikia kĩara-inĩ ndario ndĩ mbere ya Ngai ona niĩ Ngai akĩnjũrage rũcinĩ andũ makĩigua rũciũ kwĩna mathiko ma Joseph nĩ ndahena angĩkorwo nĩ ndakĩhenania wanjĩrie ndagũikia kĩara-inĩ korwo ndwanjĩrie ciugo icio ndingĩrĩ haha. Ndirĩ na thĩna na mũndũ but nĩ ndĩreta nginya kĩnyuĩre tondũ ndĩramwĩra nĩ sawa. Rĩrĩa ngaigua biũ biũ nĩ ma nĩ ndacoka harĩa ndarĩ rĩ, mimi mwenyewe in fact kĩnyua njĩrĩ nĩguo mũrenda ĩ nĩ sawa nĩ tũkũmenya nĩ atĩa na ũhoro ũrathira. Niĩ ndirĩ na thĩna na mũndũ arĩa marakĩmũtetera nĩ sawa mũteterai. Atĩ Jose ndũkire ndirakira nĩkĩ nyamazi tondũ ndingĩtĩkĩra mũndũ anjigĩrĩre makara mũtwe ndanakorwo tungata-inĩ ndanakorwo thĩnjĩri-inĩ and I know them andũ acio nĩ ndĩmoĩ ũtungata ũcio nĩ ndĩũĩ Tememberega matũ nĩ njũĩ so niĩ mũndũ ndakandathime wa mbere na bitterness ndakandekererie na marakara make turacirite wega muno na mundu gwitwo kinyua but nie kirathimo ona umuthi ona korwo ni ndure cirisi-ini nie njui mundu uria wanjikirie guku ni mundu gwitwo mutungatiri Paul wa Kagunya priesthood fellowship ya kundu gwitwo ya kundu gwitwo Ting'ang'a ona kana ni ndure guku kana ni nguire street-ini that is the fact na tondu aroka kuhana ta ekwenda kunjigirira kunjigirira mwaki na kuhana ta ekwenda kunikas akiuga ni kirathimo aranengera yakante nie ucio ndingi accept. Siwezi accept, ndingĩtĩkĩra.